Nyũmba ya Mũgĩkũyũ wa tene. Nyũmba ya Mũgĩkũyũ wa tene yakagwo na mĩtĩ na ĩkagitwo na nyeki kana rũthiro. Ona matarara no mahũthagĩrwo kũgita ithũnũ. Mĩtĩ yahũthagĩrwo ta ikĩngĩ na njoho ona mĩitĩrĩro. Njoho ciarĩ cia kuohania ikĩngĩ. Nayo mĩitĩrĩro yarĩ ya kũratha nyũmba mbere ya ĩgitĩtwo. Nyũmba ya Mũgĩkũyũ yarĩ ya gĩthiũrũrĩ. Igũrũ yekĩragwo mũkobe, thingo nacio ciathingagwo na ndoro. Yagayanĩtio ta ũũ. Gĩthaku. Haha nĩ mĩena yerĩ ya mũromo wa nyũmba. Yaigagwo ngũ nĩguo citikae kurĩrwo. Rũri. Mũndũ arĩkia kũingĩra mũromo wa nyũmba ekoraga rũri. Mbere yake nĩ mwĩhĩrĩto. Mwĩhĩrĩto. Haha nĩho ciana ciotagĩra mwaki, cikaihũrĩrwo irio na cikanyihia hwaĩ. Mwena ũmwe wa mwĩhĩrĩto nĩ gĩcegũ. Haha nĩho mũtumia ahingagĩrĩria mbũri iria atuagĩra mĩreo na mĩkengeria cinore. Icio nĩcio mũthuri anyitaga agathĩnja rĩrĩa ena igongona kana ageni. Hakuhĩ na gĩcegũ nĩ kĩrĩrĩ harĩa airĩtu mararaga. Gatagatĩ ga kĩrĩrĩ kĩa airĩtu na ũrĩrĩ wa nyina nĩho thegi warĩ. Thegi nĩho mũtumia aigaga irio ciake ona akaiga nyũngũ ciake. Cihũri, itarũrũ, inya, ndua, itete, nyanja ona mĩiko. Mwena ũrĩa ũngĩ nĩ kwerũ. Haha nĩho ciana iria nini cia tũhĩĩ ciararaga. Ihĩĩ cianeneha ciakomaga thingira cikararania na mbũri.